Nuthu tha ithatũ indĩrĩ ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ reke njĩke atĩa reke thiĩ tondũ nĩngũkwĩrĩte nĩngwĩka atĩa nĩngũgũtiga nake akĩmwĩra nĩ sawa wegĩke atĩa wegĩthiĩ atirĩ na thĩna nĩ sawa koguo nĩ handũ atĩ moĩkaine ti atĩ nĩ handũ matoĩkaine ũyũ rĩ ciakinya kĩndũ atĩ ta thaa inya rĩ agĩciria etie rĩu atarĩrwo mbirũ eke atĩa arĩhe gatagatĩ-inĩ ka mbirũ icio rĩ akĩona mũcuba wa waini akĩoria hii bill si hapa nani amekunywa wine akĩrodia hapa nani aliitisha wine mwenye mlikuwa naye na hakulipa ameitishia nani alisema tumpelekee kwa gari na mkaniwekea bill hakulipa kitu alisema leo unalipa anagotwalira muka kaingira kaingio nitwarĩtwo ũngĩkorwo mũndũ nĩrakũratĩre handũ arathiĩ rĩ acoka ũrĩa kwa mũcuba wa waini ndikũinũka ekũndũ aragera njĩra akĩmũhũrĩra atĩrĩ kuoya thimũ tondũ rĩu rĩ ndũngĩ expect atĩ hena waini waku atĩ kawĩ na niĩ mbirũ yaku yothe nĩ ngũkũrĩhagĩra njoke ndĩrenda kũmenya atĩ nĩ double charging rĩu akũmũhũrĩra gũkonifirm akĩmũria na nĩ ekuoya thimũ mũndũ ndĩrĩ ndĩrarĩha mbirũ ndacoka ndona mũcuba wa waini haha na ndĩrerwo nĩwe wetia ũcio nĩ niĩ ndakua ndauga atĩrĩrĩ kau rĩrĩa njĩrwo nĩ 1,200 ndauga nĩ ũkũrĩhanĩria ndatwarĩra nyina wa Cirũ ũcio nĩ mũtugo ndatwarĩra nyina wa Cirũ nĩwe ndatwarĩra ndakiuga atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩhanĩria ndaiga nĩ ũkũrĩhanĩria aya tondũ ngĩrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mwingi ningetwo Mam Simon ni na ningetwo Kata Tukĩhomoka jeshe lakini naona pengine itabidi twende hiyo njoo itakuwa tu njoo tunakuja mpaka kule basi sisi ndio tunakuja kwako tukarejeshewe kule sio hapa sio sisi ati njoo kwangu tunakuja kwako rake titherũi ona mũndũ ũrĩa worĩtie Ngai arĩkwo atanomba mbere ya thĩ na igũrũ rĩ na nganga ndahĩtĩtie aikaraga kũ na ngangĩũria ũguo mũndũ ũcio na ngĩona ta akuo ũru rĩ anga ndũgũkĩona anga nĩ torĩtie ngakĩũria kĩarĩo kĩega tondũ maũndũ mothe marathiĩ matuĩkĩte kĩriga wale watu ambao wamekuwa wakikunywa petroli kwa shilingi 195. Yes. Sasa kwa hiyo lita moja utakuwa unaongezea shilingi zingine 46. Ndio uweze kukunywa hiyo diesel. Ndio hiyo. Na si ati itasonga mbele ama itakupeleka ubali zaidi. Hapana. Hiyo gari yako haijui unanunua lita petroli pesa ngapi. Gari yako haijui. Wale watu ambao walikuwa wananunua maji ya 10,000 kwa ile karoli. Yes. Hiyo maji sasa kama ilikuwa lita tuseme 5,000 ya maji. Yes. Hiyo lazima ipungue. Hatuwezi kuletea the same quantity with 10,000 with 10,000 shillings. Yes, sababu sasa mafuta imepanda. Tutakuwa tunakuletea lita 8,000. Yes. Sio tulikulehagira. Kama leo. Na bei yoyo. Na reke kwire. Thino guthio unenehete. Thino ndureka ati tondu thirikari ino nayo ri ni thirikari ikoragwo reke njuge ni thirikari njega. Ndingiuga ati ni thirikari njega, no njuge ni thirikari njega. Ni tondu it does not tackle issues. Asa. It faces them head on. Yes. Dira la sioka. Gutiri horo agati ndigetha ati uthenge ndigetha ndukaguthe mukuru uria we barendi ati aku bare no marauga ni $235 sawa we hurira munene wa Ipura
Mwere maguta marau mekire thogora na nirire. Ati last time ongereire ki Rucie gacoka yuge ati ndirekirire birioni ingĩ 61 maguta mangĩ maciringi 300 etagwo pio Wadai kauga gũtirĩ thirikari teno na gũtirĩ thirikari nehotete kũrora mwananchi na kũmũgitĩra na kũmũ tiga nekege na thirikari iroire handu hangi iroka irekira maguta-ini maguta mangĩ maciringi 600 mathate. I love it. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩu twĩnaguo nĩ thĩna waninĩtwo nĩ thirikari irarĩ na hau kabere. Yes. Thĩna wa adulteration ya maguta. Yes. Ati tũbetũrũ tũrĩa tuothe tweragwo tene ati ndũngĩingĩria kabetũrũ kanini. Yes. Ati tondũ wahota gũthiĩ ũnyue maguta moru. Na uhoro ucio wokire ugithira ati gutire betũrũ na ngari iriku tangĩraingĩrire ũnyue tondũ nĩ wamenyaga ati gutire mũndũ ũngĩoya betũrũ kana ndithũrũ ahũrithanie na maguta ma tawa nĩ tondũ ũcio othe irauma bei ĩmwe. No rĩo wambe ũmenye atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩ thirikari njũgĩ mũno makĩria. Thirikari ĩno rĩ ĩgakira ĩkona na ĩkarora ikona igoti rĩayo he maguta maguta maya tũrakinyua ngari irakinyua no ho nginya maguta makĩrĩa mokagira maya matawa mokagira hau eka mathabu ĩkĩona igoti rĩa maguta matawa rĩtirĩ rũroka ũrĩa ĩrenda wanyita ĩkĩingata andũ metagwo koko a gasi andũ makĩnegena mũno rĩu ĩramera atĩ tũtarakĩongerera maguta mũtihũthĩre maguta mataro ũraregenio nĩ koko mũratũrana na mũtũngi ta mũndũ nĩ ta ngita akuĩte na ng'ong'o. Na nĩ nginya maguta nĩgetha makinyĩrĩre bei ĩyo nĩ ũhoro nginya wa pollution adulteration ĩrĩa ĩkaga atĩ mũndũ akoya ndithũrũ ũkahũrithania tondũ ta rĩu rĩ nĩwoka nĩ wauga atĩ ndithũrũ wongera ciringi 46 maguta ma tawa matinongererwo ona ciringi mauma ũrĩa maraumaga. Ningĩ nĩ wega thirikari ĩno etheri yatũrehera marĩkũ marĩa mathũku macio marĩa mena saruba ya gĩkĩro kĩa 50 akĩrĩ mona nĩmo maratwĩkĩte atĩ nĩgetha mahote gũcushion kuongerera bei mũno magũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 6 tondũ nĩo manĩrĩire magũthiĩ na mbere marehete macio mena sulfur nyingĩ nĩmo maya nĩmo maya mongererwo ciringi 46 nĩmo maraima na ciringi 46 wega nĩ tũkĩhoya andũ acio mahingũre Hamus mahingũre nyamũ kai turanyua marĩkũ turanyua marĩa maragerire kũmaya kũmbabaroka maturanyua ĩto ndiragĩcia turanyua mũrigo ũrarĩ mũkinyu ndirakĩnyua mũrigo wa Hamus ĩhinge ĩkorwo meri yathiũrũrũkĩire mwena wa China we are suffering turakariba ina rĩitũ kũrĩa Tanga ngwĩre ona ho Moses nĩ gũtũigua marĩtũ iguaga marĩgĩraga maguta Tanga ndagũthomeire maandĩko haha tũraria ũhoro wa mũcirithania ũtatĩte Ngai na ũtatĩte kĩ andũ ũtatĩte andũ nĩ hinya mũno maskini akorwo atĩ ndatĩte andũ na ndatĩte Ngai nĩ atĩaga Moses nĩ atĩaga Ngai maskini atũraga ina rwĩmbo rũrĩa rũrĩa rwa Wachira rwĩtagwo mwĩgitio akĩrĩra Ngai ĩtĩ we nowe mwĩgitio wakwa Ngai mũndũ wĩna kanyamũ gake ta mũcirithania ũcio rĩ ndangĩtĩa Ngai na atĩe mũndũ aca rĩu nĩkĩo ũrakĩona ũrĩa gũikaire rĩu thĩna ngari icio na tũrenda kwendia tũtirĩ na agũri ũramĩanĩrĩra bocero ĩgatũra ũrekĩra nginya rogo buku WhatsApp ũtirĩ mũndũ ũreringithia tũkũrora nakũ ka tũgũthiĩ nakũ tondũ ndakwĩra rita ĩyo ramwe ũranyua na wanũ thaita baĩ wongerere ciringi 46 igũrũ nĩgetha ũnyue o rita ũyĩkũ o the same na ĩgũtware o harĩa ĩragũtwaraga na ĩna saruba nyingĩ
andu a matatu ni twi rucio mwina mucemanio wa kuongerera ni njo ni mwambiri hihi anene anyu hihi ona me handu riu mari either conference call in kana WhatsApp call handu ndirakuagirwo murigo na ngiri 22 ri ndiretirio 29 na mundu ucio aranjuria atiriri kawe utoi maguta ni mahaicire na tio muthe ti thaici ti thutha wa magu ti mataicite riu ucio tukurihio 35 bururi uyu ni turi mundu ukeyumbiria atuteithie na atugune tondu even successive governments ni kuriria ciana fair moderate no konaga they are faring well na ciena mutongoria urajari masirahi ya mwananchi wa kawaida citinaigerera Wanjiku thina wothe at ihinda oro rimwe no riu guku riu ni urigagwo thina niki tondu tariu utwikite ati ndithuru iraima ciringi 200 ma 45 na ndithuru ihutagia all sectors thie nginya industry area na kuria kungi thie kuria gucinagirwo cuma na kuria kungi ukora ndithuru ni cirutaga mawira mariku macio mode of transport whether uraimeria merigo kana urakuwa andu nginya SGR yo yenyewe no ndithuru ihuthagira ndithuru koguo gutire handu hangi riu hatigarite heri uriro hatiri tukari tutu turenda kugura KRA na weroka irauga tukari tu tuongererwo kindu gitagwo thogora twambate ingira thogora rambatie na 200 me kindu riu ninge mena athonge matwarite bunge marenda macira meherio matigaciraga ihinda iraihu maraiga mariciraga mande Tuesday na Wednesday kuma Thursday ruka matwarire cira na woka wero ithabu riaku ritiraringana wega na mathabu maria ucoketie umethe ukamba ukahingirwo account ciaku na M-Pesa ciaku nigetha umethe ndakwira reke nguire oi eguru ebodo ria twainaga hindi ya Kibaki rwa mundu etagwo murwaru he rwimbo twainire muno oigaga ati ukombo ni wathira na wiyathi ni wanirirwo athi cio ni muthiru ukombo ni wanirirwo ni twainire rwimbo ru muno hindi ya Kibaki andu othe no kurira andi tukuriranga na unfortunately ni ati twanona trajectory ria ikoragwo ya bururi uyu Mansaimo ni ati kindu kiana batira guku bururi uyu gucoka thi ona ngikorwo ni thiko icio after 30 days icio kana mweri 14 next month ingigatuika ati ona hena undu watuika ati andu ni manegena muno ni maugire mbu muno ati gucoke thi ukego cia coka thi fetu na coka thi na ciringi 2 ndithuru ya coka thi na ciringi 3 na thumuni aiko tucuire turaga Kenya ri tucuire wacoka wathikangiririo ukaigua he andu mehoire tucuire nio makoragwo natuo murimi wa kawaida njui ikaraga mieri 3 akigaciona tondu kwi andu mekire atia mehoire tucuire kimuyo yagira kanyamu ka murimi wa uyu wa thi nyoni ya mundu wa thi gitigarite ndiratigire mboto ria mutu igana ria 50 ni urahaica uroka meli ma 50 amaundu mothe tuge ni hamus uga bara ya Irani bara ya Irani we wirigite kugua ni gwikitio kindu kuu ri ori na ndiraiguirwo na Trump gwe kundu mari na mucemanio na kumarariririo uhoro wa thayu riu ona araugire Irani ni Irani ti Venezuela araigire ni mararemire riu mararigwo uria mekwira andu ni gucoka maracoka na mucii riu ukombo ni mwanirire yathi ni muthiru na ni wega tutikehererio nyamu ino ya nyumba babe mekete aria iria ndiku andu babe maikare cio maguta magwa tugicokerio uti mundu raikara nja tondu gutikiri mundu raikara nja ri tutiambe twehererio iyo tondu no igikireheri brief
kamucara ini ndio kuona ko ni kanya mukaurenga go magoti ma mekerirwo mambe mahundwo tondu kurigana yes twari na crisis ino kiria 2020 hinde ya covid yes na thirikari igika maundu mega muno magukushoni mwananchi wa kawaida ona riu noguo maguo gwika tondu tukiri na kinguki gekiretwo Irani bara ya Irani why don't they do the same yes they caution the mwananchi mwambe twehererio makiria maya magoti maya ona kuri maundu mangi maingi muno mangiamba kurugama nigetha uhoro uyu wa maguta tondu maguta makuhutia mundu wothe thirikari ino ri nicangiire ikuo nyingi muno yes cia Akenya tondu ta riu hindi njirigite kuigua kuria kwa Nyunyiri gitiribo inde gia thirikari ino ngigua munene wa kou uria munene wa regional akiuga Nyeri ni kwitite andu 90 kahinda-ini ka mieri 3 yes mini kwa kwitaga andu 30 na wathikiriria namba nene ni arume ona ngigua na kuma especially mukoro-ini ku kwenyewe yes ukonaga o muthenya ringi blogs andu blogs aria amumite ku iria makiandika o muthenya ati hena mundu wa kuna itura rina ukaigwa itura riu ndiriui ureitire he mundu ngikorirwo eitite hari mundu ngikorirwo eitite ndio kwiita yes tariu kwa hana ugo mundu acoke akwire ati ni agukurehera mwana gwaku agothomithia mwana ringi tena gukurehera gwaku agatemarie nja no gaciarite mutumia waku arikitie kuhinga oita okwiita tu ege umwire gathomithio ni CDF Rodia wandika barua wandike uge maundu maria matuma wiite ni maundu matangiagiririka na ucoka wandike number 1 maguta number 2 maguta number 3 maguta andu matiramenya kana urarehagirwo tugike atia ketweterere tondu riu ri uiguite na ni kurikitie kwanirirwo ri one ona mangiuga ati ngane marenda gukuconia ngandu ri rucio ri niguo it's neither here nor there tondu riu ndungituika ati guo niguo ningi wathondeka ati uguo niguo njira iria uri huthagira niguo ugoka kahinya mundu akaigua ru akauga mbu ucio kacoka kamwiraga pole na tariu ciringi icio 46 ndicio mundu acokanagiriria ta cigakinya ringi ta 1000 ucokaniriirio guo yes ugatumira muiritu to witagwo Stacy ona ari eraji o wina kirigiriro muthenya umwe ni akororo wa ngoro ole onarionaga okuga tora umetie ngoro pio ona ndikendo ororo muri ya mwikwe hakari misi riu maguta mauka ma ng'ombe utire kero keke gari ngenyua igo ndikanikia ni mendete guthondeka maguta na kiria na nginduri tiko mendete guthondeka maguta na nginduri riu ni mundu eruta gutwarithia nduthi ona nduthi irakinyua maguta ndakora kero kena maithikiri ndingikinyua ningi ta kiria nduthi ndingikinyua ta ngari no na umenye no seat belt na no rajira utire athe wa meri gutire ndogitararia tariu maguta maria ukunyua kuma nginya Dithemba ri makiri ma mbeca cia nduthi makinyu mara kana makiria ma mbeca cia nduthi kana makiria ugure kabajaji nawe menye ni wokoragwo wi kiria wi abaki uringagwo githuri ugathie kwa baba na ihenya wineo iri twathie we ni mandirira maiga niguo kwanireirwo kwanireirwo ni maugire mauga niguo ureterera undu ungi ni manireire rwi mundu wa muthomi wa mohoro ndakiri aroka na njogu wa Wachira niwe msema yote manireire ni ngweterera njogu ona amaterera ndaroka na report njeru kejeterere njogu niwe msema kweli social media ndungimitikio ro keri jeterere njogu asante kure kwa soko fast ririkana ni gutonya kuo kuona kiria gikuo ukagura na thogora waku uria ajira atiriri simo
ona wakinya studio gaithia kata ndageithika ndigukwira ritwa riake no anjira atiriri na ningwenda ukania andu kira gituma ndege gukwira ritwa riake ni tondu hihi ndeto iria he na gananie ri haya ukorwo hihi mundu na turakania ni athikiriirie na tiwega ningi gukorwo mundu ucio turakania ni athikiriirie hacoke akorwo ningi he mundu ngistirwo nake umui ukwata guconnect ndeto iriku ndeto yo no anjira atiriri wana wakinya ri ugeithie kata no coke mwire atiriri andu merute na tike na ti ndutu ndamuria nikanjira atiriri andu aingi rimwe na rimwe na mahitanagiria guku irabu-ini and it is for nothing ni undu utari na kuria uri uratuma muhitanie anjira ni erigite gwita muratawe handu kimwira oka twarangie na turumanire wanyita muratawe kimwira ati ndi ngugera no ndi ngucoka ndiki atia nyinuke ndi ngucoka ndithiire ndi na handu ni ngugutiga aikimwira ni sawa macemanagia kindu thinacara kindu uguo na thinacara na kindu uguo niguo matunganaga makiwatungana tondu no wakinjitari kaingĩ na githĩ tiwo kĩhingũraga kindu gĩtagwo ihu mwenderie mpatie ukahenderia mũthuri ũyũ na nĩmegũkundanga we nginya kindu thaa 2 cia ũtukũ thaa 2 cia ũtukũ mbiro na githĩ to ĩragĩkĩrwo harĩa to ĩrekĩrwo harĩa haha macemanirie ri mundu uyu ri ndi atiri handu hageni aca ni andu matunganaga biro na githĩ tiragĩkĩrwo kanyamu-inĩ karĩa magĩkĩraga na githĩ ndũĩ mũndũ kaingĩ na kaingĩ andũ aingĩ mataraga makiuma rĩu uka na ũkanaga kiurĩta twĩke atĩa tutare kĩndũ thaa 2 ũguo na nuthu thaa 3 ri uyu akimwira atiriri nie reke njike atia reke thie tondu ndigukwirite ni gwika atia ni ngugutiga na kimura ni sawa wegike atia wegithie atire na thina ni sawa koguo ni handu ati moikaine ti ati ni handu matoikaine uyu ri ciakinya kindu ati ta thaa 4 ri agiciria etie rubi atarirwo biru eke atia arihe gatagatĩ-inĩ ka biro icio ri akiona mucuba wa waini akioria hii bill si hapa nani amekunywa wine akirodi hapa nani aliitisha wine mwenye mlikuwa naye na hakulipa ameitishia nani alisema tumpelekee kwa gari na mkaniwekea bill hakulipa kitu alisema leo unalipa anagotwale na boka kaingira kaingira ni twa ukigwa mundu ndakora atire handu arathie ri atongo ole kwa mucuba waini ndikuinoka acha eko ndaragera ndaracie akimorera atire kwa thimu tondu riu ri ndungi expect ati he na waini we waku ati kawi na nie biro yaku yothe ni ngukurihagira njoke ndirenda kumenya ati ni double charging riu akumorera gukonfirm akimuria na ni kwa thimu mundu ndende ndari hambirwo ndacoka ndona mucuba wa waini haha na ndirerwo niwe wetia ucio ni ndane ni ndakua ndauga atiriri kau rĩrĩa njĩrwo nĩ 1,200 ndauga nĩ ũkũrĩanĩria ndatwarĩra nyina wa Ciro ũcio nĩ mũtugo ndatwarĩra nyina wa Ciro nĩwe ndatwarĩra ndakiuga atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩhanĩria nĩ ũkũrĩhanĩria aya tondũ ngĩrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra wangirira maigana ngirira mwana mere twaro bandredi na leo wamogora sifa ithathatũ era sifa ithathatũ koguo nĩ 18 na kanyama ugaria nuthu koguo nĩ gĩkĩngĩ kĩu koguo mũndũ ũcio agũtindĩka nginya ha agũtindĩkĩte ũndũ ũngĩharũkia mĩwani ya kũmunyũra 4,000 o gwĩta tu mũndũ wamura gweka undu ngwendaga twarie eka undu ngwendaga twarie na kagora ona ngukorwo ndina haraka ndina ndathi no agacoka gwikira mathabu etirie ate mucuba ucio hindi uyu waima thie kwaria na thimu akiuma guthie kwaria na thimu
Oyo nake agita muiretu akimurengera cabi kimura uthio urehe kiria white wine haria uthio wikie ngari ukona ngari biru dai hau nja keididi uko wikie biru haha teko gunaruga au arakise teko gunaruga ate ora tambo hore biru ape urehe ario ucoke tware ki ucoke tware waini muira cokete ndara kumwira wakamwira cokete tondu ndungimwira ndigetha ndake ori metari kuhitha urehitha kumwira wakamwira eke oguo wenda ulete white wine na alafu kwanza enda upige white wine ukuje ulete hapa. Ulete bila alafu takwambia utaipeleka wapi. Nakwambia utapeleka wapi. Age kama dhafu. Ndio yale kama dhafu nigetha biru ikorwa hau yoke mbere. Yoka mbere ri. Ukikorwa ni ucokete na biru ndio ni aramenya ndukamba gucugurika na biru. Ati kwamba kurora biru haka na urio gucitigite. Yes. No beri oko biru ni yukire ri na muzuba ndutwaritwo ri. Ndio ndi kuyukurithia taarifa tarathi. Anengere muire tu safi. Yes. Wala kana negerwo eke atia aume naguo akiuma acoke akugire ohoro era kamucuba twara kwari aboiki memsahib atwara wathuria athie wathuria gikeno na mbia ciaku ngirathi igiri cia waini yes igirirwo hau na kerira muno kurigwo niki atanetia nguku yes athio nayo na biru yo tondu ni karimo onire karimo it's quite unfortunate. Yes, very very unfair tondu riri ucio riu ni ukora wa kimabavu utuika ati no wike mundu gucuka ari we by the way na gukire by the way na andu angi by the way metagiria andu okou ugatuma na ati uthie wenderia muthuri uria wi haria na mundu ucio wake ukawikire biru haha ugikokona hena biru ya prisina ali athire ri nari athire uranywa taska uranywa barozi ukoragia tiriri prisina igire hii nayo ni ya nani ukaelewa ati si yule mzee mlikuwa naye alinunulia wale wazee wako pale. Na kwani uliweka biru hapa? Alisema tuweke hapo. Alisema tuweke hapo. Na maita maingine oragira mundu ucio. Ukohorera ukonifam. Ukamuria ati kana ni double billing. Kaguthire atia? Nikenige. Ndrakona riu kabiru ka prisina na nduthi ya Viceroy kaguthire atia? Dinarika ri hai tondu ndiganirwo ni soti tondu ni kande ngukura twarutaga wira nayo yo gikarite hau na madamu ayo ndio njiteirie we soti ni tugucamania tukumenya ni atia ni uguo macio ni mathiko mathikane ukarĩa na kinyamu uria wandu manyuagira kaunta-ini riki ati we woka uraikara kaunta-ini na mucibo waku biru yaku igoka haha ndirakura ni hinya muno igua andu me kaunta-ini makiuga ati nengera uyu kaunta-ini atiranagwo nengera uyu no anga andu matoe kaunta-ini ni kuga atia mundu arambiririe guthie kaunta-ini no athie kaunta-ini agwitire no kana mundu aikara kaunta-ini ukamenya ni story yake na muiritu ucio ureria hau ona ni wona no kunengereria kanengere karigagwo ona ni aririkana biru yake etirie kinaki ucoka agera muiritu ucio nake ndioi yes ona ni nginya ni cigana ni ahinga ki biru ni ahinga biru na on top of that ndio ciake ni cigana kana ni short cigana yes ndio ni akimwirire ni agikaga atenya muno itagwo atenya muno jaga maika ndioi ni ndaga agakira kirati agitukanagia na kayanga anywa cuba igira kahurwo short ya yaga na muiritu nake ndioi hau aririgia naki no arikorwo short cigana igiri cia yaga icio nake ingagia haha ndimenya kandu aretie koragwo haha makoragwo nayo githuri itigatukane na cia wira ciatukana cia wira ciuragira kuu icio iringagwo aretie koragwo haha githuri ora muiritu agika ati akiamurania mbeca arikia kurihwo akiamurania mbeca arikia kurihwo ni ucio na ndiathie ni mbeca aramwe na ukarigwa atiri aramurania mbeca na ndaneka atiri na ndanakirihwo na kiria ndiki na ciothe agiagikio ithanduku-ini ria mwene na arihwo na mpesa ukarigwa atiri ndiki areka ithanduku-ini ukona aruta ciringi 400 agacigutha haha ndigatha itigatukane ni ciake icio General Gene Yasia Man Simon Kat
etagwo ndo nigia na kindu gitagwo maguta kuria thiini maria metagwo na ruciomi rungi cholesterol ona cholesterol reke guteithie mucuri ona wona hana uguo kiro wina njaga wi sawa no kuringana riu na mirire yaku na kuringana na indo irio kiri nacio ri ni urabatara guthie gym ni urabatara exercise nigeza riu ruguta ruria rwi thiini wa kindu gitagwo michipa ri rwike atia ruitike tondu riu ni rutumaga ringi na ringi ukirorera TV ugacoka kwa baba ukanyito no nyito ni heart attack ugetigira gukama wacoka aririkana macucu wa Ndirangu akaigana ria kindu era wanita tu ukaiguna ndo leiko lakinyirie 50 ogeria cucu wa Ndirangu kando itagwate nyamu andu matengagirira iri andu matengagirira treadmill atakiyo nyamu yo ni ndu ndamioi nena andu bote ugathie ugaka kamuci ugacoka ugaka nyumba imwe ati ni gym we ndagitari arakwira atiriri ndeka nyamu witagwo BMI ndona wi sawa ona vitals ciaku ndona ci sawa no he kindu kimwe tu ndarora nyamu no itagwo CGI ndire akiria ya ngoro ta itagwo atia nyamu na mundu igagirwo tunyamu tu igagirwo nginya guku maguru makinya-ini naku kaigua kwira atiriri ECG ona ECG aka CGI ni computer generated images era kule ECG ere weyo riu ri ndagitari agakurehera kanyamu kau ndikakorwo gacorete ugu turaini gakiandikaga ngaharia gake hakenda gakandika gake we ni ukire gugithoma aca ukaigua kwira atiriri kuringana uria ndirarora haha ri nuona haha raini ino haha ni haronania ngoro yaku ni irakira igacoke koerera haha what is the worst case scenario wina cholesterol nitugukuhe multivitamin na tukuhe dawa cia cholesterol no riu ni urabatara umire we at least okondo ndukwenda gwika maundu intense at least make sure every day ni ura walk for 20 to 30 minutes just a brisk walking you walk briskly oguo tu na maundu maku ugoka cuza wa mieri iri nigetha ninge twike atia tuthime tugizime no make sure no aria kindu gitagwo vegetables no anyihanyihia intake ya nyama ukiria ukaria tunini neko ni white meat no nyihanyihie kindu twitaga ri kindu twitaga canned food canned ni irio cia mikebe umikitwa nweka atia no anyihanyihia no anyihanyihia cucu wa Ndirangu nyonaga akiria chocolate ayo chocolate ni Ndirangu ingirokero uria matunda maingi na uria ingekire nyamu cia vegetables ndagitari arakuhingira chocolate wina miaka 50 tuwa Ndirangu no wararia na no menya ni njua no etagirira muraika Gabrieli Mikaeli kare Gabrieli amurehere gateni ithero gukiona so kwi mundu tuthikagiriria riu mathaa maya ni undu wa watho wake wa ndagitari he is there walking andu ringi ndukihota gwika ati na can I tell you something taruna kuria kwanyu icagi-ini ri kuria gicagi haca nwiti andu aingi menda gutiri na ndirari horo wa nda ya kuria ino ya kuruta ati mundu ni umirie nda ni mirigo gutiri taru ambe menya atiriri mundu witagwo David Mambo ni gitonga kinene muno kuu na ndari nda ndaumitie nda aca ni tondu ni iroragwo muno ni iroragwo muno ndukae kumia nyamu iyo andu makuroge wanyita ona ndukae kumia nyamu iyo andu megata makuroge na kuri icagi-ini is very hard ndugakire tibisi ati ni tondu ati ni mararima ati ni maracimbaga ni mareka ati maruta maira marito aca ti oguo ajo magi makiri hau na mundu ugwitwa uria wanyita me kuri icagi-ini na andu ta Njoroge uria akuria gwitu mundu cie gicagi na ni ukiona ati na ni mundu ukiri na tunyamu twake na tuindo twake mundu acenjania ngari na ria ingi no amurora ena flat tummy na abs na ndathiaga gym riu guku mwaru la utitwira
na walking ile koragwo ku involved tondu mapa wokaga kudwambe wa ekesi mapa ngimwita omwita area uri kundu hard hothe mukuro-ini ni hinya muno oke na ngari ti haraihu gutire ikwa kiuma mukuro-ini okaisa marama we ndagwita wi gwaku kwira ndi haha kamite ko ndi harunda ni hinya muno ati ume na kinyatha aca ni gwitigira andu acio mutikarogwo tia ndagwa coka gicagi wone kibugu giki giaku ndukari na thiku ithatu utari thibitari food poisoning ndaikoroka kuria kienda gwitu ngicoka ngiambata ri njikoroka ringi njoke nyambate ona ti trend mi egwitigira food poisoning ko akere hinya muno semani na mundu ati areko ati ni thigino ararenga ko gicagi andu cio maruta wira ucio kuu kana maikaraga kuu andu semani na mundu ni thigino ararenga no akwiria matingirutana no akwiria na what is involved tari muthuri uria murata witu ri uyu wa kuria kwa iria ri muheka ona ndake nikiganeno winayo ambataga ku na nigitoka kinene muno tari gwitigira food poisoning isagire andu me wiru ugaikara tao wona wina indo ugaikaraga ta mundu ta no ni murire nayo agicagi ndihana janki iria turiaga guku muthuri reke tuge atiri gicagi ni hinya ukakora mundu ena nguku ati ya guthiururukia na chips ati icio ni ranji kana ni sapararia muhika ukora muhika ati na nguku ya guthiururukia na chips uko muri amwiritwo nu kana kamando ajirite kugeithie kwanja ndageithika ndogwiraga umukwira ati mucemanie nake ati akwire atiriri ati ndatinda na muthenya mbisi muno ndĩrenda kanyamũ narua kuruma ndeciatie kaguku na twaru ugetia nguku nuthu na chips na tomato sauce na thota ũrĩa mũnene mũirũ mũci gĩcagi-inĩ hinya mũno ũkore maũndũ macio no ndũ andũ cio nĩmarĩaga irio nyingĩ ni mariaga irio nyingi no nao mariaga irio very healthy taru irio iria mambo angenina we ũngĩkĩrĩa thikũ inya nake ariaga ũkũigua ati handũ akarangagĩrwo gatheri ndakwĩra irio iria mambo angĩkĩrĩrwo hwaĩ-inĩ rĩ mũikarĩte nake yes nĩ kũrĩa tu mũtumia wake mũgĩ ndangĩmwĩkĩrĩra irio wĩ hau iria mwĩkagĩrĩra kũmwĩkĩrĩra tũnini no ũcio ũrona hau rĩ irio iria arĩaga andũ a gĩcagi rĩ it's not a joke angĩũka Nairobi ĩno mambo oke tuikare nake gwakwa tucere nake mweri ũmwe rĩ no ndangiumia gĩcagi kiuma ngĩmuona makamũria woi mwana itu nĩũrĩa umĩtie nda amũtwara bypass kiumia kĩmwe mfululizo ararĩa nyama mwena ũrĩa mũnoru na kaguku karigarigĩrwo kaguku au aratinda ya makara ĩgakorwo maji karigarigĩtwo no ngero ukanyua cai na indathi rimwe ugathie wira uria urathi ukuri masausage agake mugate ugo ndũngĩaga tarĩu gĩcagi no ũkore mũndũ atĩ wĩna nyũmba atĩ na kĩrĩa atĩ nĩaigĩte atĩ gym atĩ na rumu ya gym atĩ arakire nyũmba na aragũra atĩ macini cia gym ciĩ kũu cia gwĩka atĩa gĩcagi gũtirĩ na gĩcagi nĩ time mũteng'eraga mũgĩteng'eria mũici one twakinya mikorobia kana ng'ombe yũrire nĩyorire na mbũri ũgũthiaga gũthĩnjwo yacomoka yes koguo gĩcagi gwitũ ti gwĩtigĩra korogwo gwitũ rĩ exercise ciũkaga naturally njugaga nĩ andũ gwĩtigĩra korogwo gwitũ gũtirĩ ũhoro wa korogwo no gĩikare hau ũrĩage ũkahora gwitũ gũtirĩ ũhoro wa korogwo nĩ thĩna tu ũcio tu wa gũtuĩka kĩndũ kĩa mbere ihinda rĩu rĩa kũrĩa junk icio nyingĩ gũtirĩ na tena exercise ciĩ everywhere all the time exercise ciĩkira handũ haya tũgĩkiuge atĩrĩ nĩ hinya mũno basi mũndũ agĩgũthikĩrĩria kũrĩa mũkũrũ-inĩ ekĩrĩte earphones agĩka mazoezi bara baithe ona bara icio itangĩkoragwo na kĩrĩa wokuĩ atĩ itirĩ koragwo tondũ maĩ mageragĩra kũu mwena-inĩ kũu nĩ mĩtaro mĩtheri thirikari nĩ ũĩ itha wĩ ngari-inĩ kana wĩ mũgũnda mũno mũgũnda kana wĩ mũgũnda haya
Asante sana na nyambe ngikuririkania kura gwa Soko Fasta guko nakuo